Bara ya kuhukia kaimana njohi njoragani ya ũndũmwe na ndawa cia kũrebia nĩnyitĩtwo mbaru nĩ kanitha wa AIC Biro gũkũ makĩanjĩrĩria mathomo ma kwarĩria arĩa matahĩtwo nĩ ndawa ici muoroto harĩ kuona kana nĩ magũcokereria ũtũũro wao wa hau kabere. Kũringana na mũtungatĩri John Gĩchĩngĩ augĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona rũciũ rwa itũũra rĩu rũrorete gũthinĩkana na rĩu ihinda nĩ ikinyu makanitha manyite mbaru thirikari harĩ kũhonokia makiri ma arĩa marĩ mũtondo-inĩ wa ndũgũgio. Kwĩna anake ta magana merĩ arĩa makoretwo me thĩna-inĩ makakorwo matarĩ na mwĩhoko nĩ ũndũ wa njohi na bangi na ndawa cia kũrebia, na koguo tukona ni wega tuge na ihinda rĩa kũrĩanĩra hamwe nao muthenya wa umuthi tugicokanagĩria na tukiranaga ũrĩa mangĩhota kuma ũkombo-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Kimani augĩte harĩ bata atongoria matũũra mwena ũyũ metĩkĩre kũnyitanĩra nao thabarĩ-inĩ ĩno nĩgetha mahote gũturanĩra meciria ma ũrĩa magũkinyanĩria ũndũ ũyũ na njĩra ĩgwete. Gamuka encourage mwanake ũcio muona nĩ arerutanĩria kuga nĩ aratiga njohi kana ndawa cia kũrebia mũtikamũthinĩkanie na kũu no mumuhe support ĩyo ĩtagwo social support na nĩgetha ahote kuma makinya macio manini aroya nĩ makũmũteithia mũno. Atongoria a Nyandarua makĩũrio kũnyitanĩra harĩ kũhukia ndũgũgio ici ona ningĩ gũteithia arĩa marabatara gũtwarwo thukuru-inĩ cia rehab amu kũrĩ na namba nene ya mbeũ njĩthĩ monanĩtie kwĩhotha gũtigana na ndawa ici. Ũguo nĩ tũroria thirikari itũ, thirikari nene na thirikari cia county megetha makorwo mena program icio nĩgetha twamatwarĩra anake arĩa mabatara gũcenjia mũtũrĩre wao makorwo mena rehabilitation center iria tũrĩtwaraga anake aitũ na anake acio magacenjia. Mwena-inĩ wake mũtumia wa gavana wa Nyandarua Grace Kiarie nĩeranĩire wabici yake gũkorwo ĩgĩthiũrũrũka matũũra mothe icigo ithano cia ũmbunge kuonia mũingĩ bata wa kwĩyũmba na ikundi ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũgunĩka na matunda ngũrani kuma kũrĩ thirikari nene o ũndũ ũmwe na ya matũũra. Mangĩnyitana hamwe nĩ mekũ apply mawĩra na mawĩra moneka nĩ mekũhota gwĩkĩra mbeca mĩhuko. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.